Paul Njoroge na bamĩrĩ yake maumanĩtie na gũthama mũciĩ wao na kũhoya ũikaro kũngĩ thutha wa maĩ macio kwambĩrĩria kwaraha mũciĩ wao. Na rĩu harĩa njikaraga niĩ mwene hahakaine na rũriĩ rũu, maĩ maroina na kũronekana no kinya thame tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩrekire, tondũ maĩ mau marokire kinya nyũmba marakunũka thĩinĩ na ndĩraga wa gwĩka, niĩ ndĩrethiĩra. Eunice Mũturi nake araiga aragerera ngĩrĩrĩba-inĩ kuona atĩ ona gwake nĩ kwarahĩte maĩ. Augĩte mathaa ma ũtukũ nĩruo marĩ na thĩna mũnene wa gũthĩnio nĩ rwagĩ. Niĩ ndĩrarĩo ndĩagwo nĩ mũtwe o mũthenya o mũthenya o mũthenya, no nĩ kũrĩo nĩ rwagĩ, tondũ nĩ ma mĩaka yothe tũtingĩgĩtũra maĩ-inĩ, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ mwena ũrĩa wa rũgongo maĩ macio rĩu ningĩ nĩ mambatĩte gũkĩra haha. Ene kũu rĩu matirĩ kuo, no nĩ magĩthamĩte kabere. Nyũmba icio i maĩ-inĩ, mĩgũnda ĩyo yothe nĩ ĩragĩire na maĩ, ũguo mena ng'aragu tondũ mbembe ciothe i maĩ-inĩ. Aciari itũũra-inĩ rĩrĩ marauga maraikara na hahũ tondũ ciana ciao no cigwe maĩ-inĩ maya. Rĩu marahoya ũteithio wa gũtemerwo njĩra ĩrĩa maĩ ma mangĩgerera nĩguo kũmeheria ũgwati-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Kate Muthoni.